akĩmĩota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare. Mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ gathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ gathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke
makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ watũĩ Mwathani ona tũtanaciarwo Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ watũthurĩte Baba, nĩ watũthurĩte Baba. Tũririkane Mwathani, tũririkane Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Twarega gũtungata na ũndũ wa kawaida Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya kũhumbwo riri mwerũ Ngai ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhumbe riri mwerũ wa ũtungata Mwathani, tũhumbe riri mwerũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mahinda maitũ marĩa tũtayagĩirwo nĩ mũcukani Ngai, nĩ tũrahoya Mwathani ũtũiguĩre tha Ngai, ũtuĩke wa gũtũcokeria mĩaka ĩyo Ngai, nĩ ũndũ wa ũnene na ũtugi waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tunasema ni asante Bwana siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we exalt your name, we magnify your name. There is no other God but you. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Twethe Ophirus Church jatha-inĩ Mwathani, twetie hinya waku Ngai, twetie ũnene waku Ngai, tũiguĩre tha Mwathani, tũririkane Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twarega gũgũtungata ona kawaida Ngai, no ĩndĩ Mwathani reke tũkũmathie na mana roho Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũmathie kiugo gĩaku Ngai, reke tũikare kũringana na kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana for the good health, for the good health my God. In the mighty name of Jesus. Ni ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Ni ũtuonekanĩire Baba, ni ũtũhete mĩhũmũ Ngai. Ndagũtĩĩa Ngai na ndakũnenehia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. You have blessed dear Lord our coming my Father and going back my Father. In the mighty name of Jesus. Ninasema ni asante my God. Ninasema ni asante my God for that week that has ended my Father. You have been with us O Lord. You have been with us O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuma rĩrĩa twagomanĩte haha Sunday nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai, ona nĩ ũtũgitĩire Mwathani mĩtitũ-inĩ Mwathani, ya barabara Mwathani, ona ya mĩaki Ngai, ona ya maũndũ mothe Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ ũtheri waku Mwathani nĩ ũtũcereire Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
We say thank you my God. We say thank you my God. Tunasema ni asante Bwana siku ya leo Bwana, because you are with us O Lord. You have anointed us O Lord. You have anointed us O Lord. In the mighty name of Jesus. Nidagotea Ngai na ndakunenehia Mwathani nundu wa kigongona giaku gia Theophilus Church Mwathani itura ria Njatha-ini Mwathani ni utogomanetie haha Ngai reke Mwathani tutuike akwaria kiugo giaku Ngai matuko maya ma muthia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ninasema ni asante, ninasema ni asante, because you are our good God. You are our good God. In the mighty name of Jesus, we do pray. Amen, amen, amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia andũ ngetaga igũrũ tito gũturagia andũ ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia andũ ngetaga igũrũ tito gũturagia andũ ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthurio rĩrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia akenirio nĩ mũndũ rĩrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia andũ ngetaga igũrũ tito gũturagia andũ ngathaitha Ngai wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe ana waerikana anyũrũrio
God is good. Turugamite uguo thini wa atumo ithatu, Acts 3 verse thome verse 18 na 19. Acts atumo ni ithatu muhari wa 18 na 19. Namba cia gutara ni 12:36. Atumo ithatu verse 18 and 19. No rĩrĩ ngũthoma. So atumo ithatu muhari wa 18 ikauga, no rĩrĩ mohoro marĩa Ngai amenyithanirie o mbere na tũnua twa anabii othe ma atĩ Kristo wake nĩ akanyarirĩka nĩmo ahingĩtie ũguo. Verse 19 ĩno nĩyo ĩratũingĩria mahoya-inĩ, our second prayer item. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩrirei na mũgarũrũke nĩgetha mehia manyu marĩihũrwo na hacoke hagĩe mahinda ma kũrurumũkio moimĩte kwĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Verse 19, this is our key verse, nĩyo ĩratũingĩria mahoya-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩrirei na mũgarũrũke. Bwana asifiwe. Ũhoro wa repenting our sins and being transformed. O muthenya wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ muthenya wa gũtuĩka transformed. Bwana asifiwe. Okay, verse 19 jokere. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩrirei na mũgarũrũke nĩgetha mehia manyu marĩihũrwo na hacoke hagĩe mahinda ma kũrurumũkio moimĩte kwĩ Mwathani. Kũrurumũkio. Bwana asifiwe. So naomba tupatiwe worship moja. Tukiingia kwa maombi sasa, we just ask God to repent. Okay, to forgive our sins, sorry. We ask for repentance. Bwana asifiwe. Yes. So as we get into that, vile tu tasaidiwa na Mungu, ukisikia waigua guturia maru o mwire akurekere mehia maku, mehia ma family yaku, because today we are praying for restoration for the years that has been lost. Thank you.
Tuthamie kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tuthamie Ngai mwega. Twagucokeria ngatho Ngai ruciinĩ rũrũ wa ũmũthĩ Ngai tũgomanĩte haha Mwathani Theophilus Church njatha-inĩ Mwathani tũkĩhoya kũrekerwo mehia maitũ Ngai nĩtũkũhĩtĩirie Mwathani nĩtwĩkĩte maũndũ matagũkenetie Ngai no ĩndĩ tũiguĩre tha Ngai nĩũndũ wa tha ciaku Ngai nĩũndũ wa ũnene waku Ngai tũiguĩre tha Mwathani ũtũrekere mehia maitũ Ngai tũkiuga tũtiĩhĩtie Mwathani nĩkwĩhenia twĩhenetie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We ask for forgiveness of sins, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tutherie Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhĩtũkĩra thakame ya Jesũ Kristo Mwathani tuĩke a gũtherio Mwathani tuĩke a kwamũrwo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Theria meciria maitũ Ngai nĩ ũndũ wa ũnene waku Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
tumbire ngoro mwathani ya kurekanira mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu tumbire mwathani ngoro ya kurekera aria angi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana, turahera mehia maitu maaciari aitu Ngai akimwire ona akiroho Ngai thiini wa ritwa ria Jesu tuika wa guturirikana mwathani tutherie mwathani na undu wa hinya waku Ngai na undu wa utugi waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu in the mighty name of Jesus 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 in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus. Kahera mehia oh God maashirika mwathani ma all the pastors mwathani in the mighty name of Jesus. My praise and worship my God in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus. Have your way my God, have your way my Father in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus. Turahera mehia mwathani oh my God oh my God oh my God oh my Father ona my intercessors mwathani thiini wa ritwa ria Jesu kuria tukuhiteirie mwathani tukawa gutuiguira tha Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndio yetukite Ngai oh my God tukuhiteirie mwathani no undu wa tha ciaku Ngai tuiguire tha mwathani tuiguire tha mwathani turirikane mwathani thiini wa ritwa ria Jesu mahĩtia marĩa twĩkĩte mwathani twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ ona twĩ na kũu nja mwathani tuĩka wa gũtũiguĩra tha Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tunasema ni asante Bwana. We worship and glorify your name in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus. Ekemehia maitũ mwathani oh my God matigatũme wage gũtũcerera na njĩra ya mwanya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhurumie Bwana tukumbuke Bwana. In the mighty name of Jesus, we worship you, my God. We glorify your name. In the mighty name of Jesus, I say thank you, my God, because you are Alpha and Omega. When we kiambĩrĩria na niwe mwisho Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I thank you, my God. I worship you because you are our good God. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Amen, amen, amen. yote unanitosha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hoya tuikare thĩ hanini dakika ĩmwe. Isaiah 43. Isaiah 43. Kuma verse 19. Isaiah 43. Isaiah 43. Kuma haria verse 19. Isaiah 43 from verse 19. Isaiah 43 kuma verse 19. Nĩ ngũthoma. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Githĩ mũtirĩ kĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Bwana asifiwe. Wow, kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Isaiah, one of the major prophets. Ngai arauga atĩ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Bwana asifiwe. So let it be your prayer today that God is doing something new in your life. Bwana asifiwe. Tugithiĩ na mbere verse 20. Nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩikanjĩkĩrĩra, nĩgũkorwo kũu werũ-inĩ nĩngatũma kũgĩe na maĩ, ona ndũme o kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ, nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo, o andũ arĩa akwa athure. Bwana asifiwe. Ngai nĩ aratũhe mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ, na agatwĩra atĩ nĩ egũtema njĩra werũ-inĩ. Bwana asifiwe. Ndiũĩ nĩ werũ-inĩ ũrĩkũ ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ haha tondũ Ngai nĩ atũhete hinya, nĩ mũthenya ũngĩ Ngai athurĩte, na nyũmba yake nĩ nyũmba ya ihoero. So twĩ haha kũhoya Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ ngwenda wĩre Ngai, for the last 6 months, maybe he maũndũ ũrakoretwo wĩrirĩirie kũhingia, but let your prayer today be, Ngai oke eke ũndũ mwerũ. Maũndũ marĩa ũronaga ta matekũhinga, Ngai amakinyie in the next half of the year. Bwana asifiwe. Verse 21. Now nĩo, okay, reke nyambie verse 20. Nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩikanjĩkĩrĩra, nĩgũkorwo kũu werũ-inĩ nĩngatũma kũgĩe na maĩ, ona ndũme o kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ, nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo, o andũ arĩa akwa athure. Nao nĩo andũ arĩa ndeyũmbĩire, nĩgetha maheanage ũhoro wa ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkumio. Bwana asifiwe. Wĩ hau wĩ mũthure nĩ Ngai, na ũndũ wa kiugo gĩake ũrĩa aratwĩra atĩ nao nĩo andũ arĩa ndeyũmbĩire, nĩgetha maheanage ũhoro wa ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkumagio. Bwana asifiwe. Kũheana ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkumagio, using the different gifts that God has given you. Okorwo nĩ ta area ya intercede, okorwo nĩ ta ũhoro wĩgiĩ kũrutana, okorwo nĩ ta ũhoro wĩgiĩ praise and worship, in the area that God has given you, Ngai akũhete area ĩyo nĩguo ũmũkumagie. Bwana asifiwe. Verse 22. No rĩrĩ, we Jakubu, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ,
nduigana kungaira. Bwana asifiwe. Nduigana kungaira. So maybe Ngai agite gwika undu mweru muturire-ini waku ni gukorwo ndumukaire, ndumwitite, no toria kiugo kiratwira thiini wa Matthew 7:7, tuhoe na nitukuheo. Bwana asifiwe. Turingaringe murango na nitukuhingurirwo. Bwana asifiwe. Oguo na ithui niguo Ngai ateme njira, twina wira wa kuruta. Bwana asifiwe. Twina uhoro wa kumukaira. Nigutua mutuite ati ndimunogetie we Israeli. Verse 23, we ndwadeheire mburi ciaku cia mahaki ma njino, ona kana ukinjikirira na undu wa kundutira magongona. Bwana asifiwe. Maybe ule nduria Ngai araturirikania ni uhoro wa kuruta magongona. Bwana asifiwe. Tokorwo Ngai agite gutema njira miturire-ini itu, because we have not tutikoretwo tukiona tukimuona in our giving, in the area of tithe, in the area of offering, in the area of sacrifice and all other sacrifices that are there. No gikorwo ni kigiririria kingi kiria gitumite Ngai age gutema njira miturire-ini itu. Mwathani agocwo. Tuthii na mbere. Ndikuhatiriirie udutire indo ciaku cia magongona ma mutu, ona kana ngakunogia ni gugwitia mahuti maria manungaga wega. Verse 24, weri ndũngũrĩire igwa iria iri murio, ona kana ukahũnia maguta ma magongona maku. No rĩrĩ we uhatĩrĩirie ukanyarira na ũndũ wa mehia maku. Bwana asifiwe. We are also reminded again here about our sins. Maybe it is also no kikorwo ni kigiririria bado kiria gitumite Ngai age gutema njira miturire-ini itu. Bwana asifiwe. So far ni maundu ta matatu twathoma maria hihi mangigiria Ngai ateme njira. Ni uhoro wigie mehia, tukaga kumukaira, ona tugakorwo tutiraruta magongona, ona ukanogia na mawaganu maku. Nie ona niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũhũraga mahĩtia maku mathire biũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩyendeire gwĩka ũguo, na ndigacoka kũririkana mehia maku. Verse 26, tandirikania maũndũ na tũtue cira twĩ hamwe. Bwana asifiwe. Ũguo Ngai nĩ arenda tũgĩe karĩko nake mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tandirikania maũndũ na tũtue cira twĩ hamwe. Bwana asifiwe. Ningĩ ũhoro waku rĩ ũguũrie nĩgetha ũhotane cira-inĩ. Verse 27, mũcũkũrũguo ũrĩa warĩ kĩhumo kĩa mũhĩrĩga wanyu rĩ nĩwe wambĩrĩirie kwĩhia, nao andũ aku arĩa matũire mataũranagĩra kĩrĩra rĩ nĩ magararaga watho wakwa. Verse 28, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte thahie anene a handũ harĩa haamũre na njathĩrĩrie Jakubu kĩrumi, onake Isiraeli ndĩmũtue wa kũmenagĩrĩrio. Bwana asifiwe. So ũrutani ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ena promise atĩ nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, nĩ egũtema njĩra harĩa haroneka hatarĩ na njĩra werũ-inĩ. Bwana asifiwe. No he maũndũ maigana ũna twagĩrĩirwo kũrora. Number 1, nĩ aratwĩra ũhoro wa tũtigana kũmũkaĩra. Bwana asifiwe. Ũguo Ngai nĩ eharĩirie kũigua ũrĩa ũkũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
Ngai nĩ ategete gũtũ aigua ũrĩa ũkũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na ta ũrĩa I think Isaia bado 58-59 yugaga matũ make matirĩ kĩ na guoko gwake ti good. Ndũkĩhũrĩre rũhĩto no acokie kĩũria. So ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Then number 2, ũhoro wa magongona. Okay, Ngai nĩ atwĩra ũhoro wa kũmũrutĩra magongona. Nĩ hakuĩyũria, have you nĩ ũkoretwo ũkĩona your area of giving, first fruit, be it tithe, all the offerings. Hii no korwo nĩ kĩgirĩrĩria gĩtũmĩte Ngai age gũtema njĩra. Bwana asifiwe. And then number 3 we have ũhoro wĩgiĩ mehia. Tũngiuga tũtihĩtie nĩ kwĩhenia twĩhenetie. Bwana asifiwe. So every day it is a day of asking for forgiveness of sins. Bwana asifiwe. So ninaomba tusimame na tukipatiwa worship, hiyo worship moja nĩ ngwenda ũgĩe kĩrĩko. Ngai nĩ arenda tũgĩe kĩrĩko nake. Bwana asifiwe. So after hiyo worship ningeomba tuingie kwa maombi. Wĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda mũthenya wa ũmũthĩ, mũgĩe kĩrĩko nake, because nĩ tũrabatara Ngai even the other half of the year so that we can finish strong as believers in our areas of calling, kũrĩa mũndũ arutaga wĩra, biacara-inĩ. Bwana asifiwe. So tusimame. Tupatiwe worship moja. Wewe Ngai onenema nagotire Ngai ongetawe tumwerane Ngai
Thank you, twetekeria toine rwimbo ruru twi thiini waku ati gutire ngai ungi tawe guku muhuro uyu wa riua gutire ngai ungi tawe kigongona githeru kia mucii wa matu-ini uigaga maundu mothe raini na ugeka uria kwagiriire muthamaki mwega gutire ngai ungi tawe Urimu wothe uhagaraganagia no kautua thi tondu gutire ugi ungi ta waku we kigongona kia ma
twanyita ũũgĩ waku ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkwĩnyihĩirie mũno tũgĩgũtambũra tũkiuga gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ ta waku ũũgĩ waku weragia ũrimũ wothe we ũkarũgama wĩ Ngai nĩtwakwambararia mũno na nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũtugi ũrĩa watũtuga rũcinĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe kĩoti mũtheru wa Jakubu oiga gũtirĩ ũhoti ũngĩ kĩota waku kĩoti mũtheru wa Jakubu twoiga gũtirĩ na wendo ũngĩ ta waku kĩoti mũtheru wa Jakubu nĩũtoretie ngoro citũ na maroho maitũ na wendo waku nĩtwagũthathaiya mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩtwakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thengio nĩ iroka watũrokera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ awa nĩ watwarĩria na maandĩko thĩinĩ wa Koherethu 12 ũhoro ũkoniĩ ũnyinyi wa matukũ maitũ thengio mũthĩnjĩri tondũ amwe aitũ tũtienda kũigua matukũ macio magĩcokerwo kana makĩgwetwo ma ũnyinyi mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ aingĩ aitũ tũgereire maũndũ-inĩ maritũ ũnyinyi-inĩ magwetwo twamaririkana tũkaringwo nĩ iringi thĩinĩ witũ matukũ ma ũnyinyi nĩ moreire baba nĩ ũrĩa twagereire maũndũ maritũ Ngai nĩ watwarĩria ũhoro wa matukũ maya ũromacokia rĩngĩ mahinda marĩa tũteangĩte tũcokererwo nĩ mahinda ma ũnyinyi mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakwambararia na nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwĩnyihĩria na nĩtwagũthathaiya mũno watwarĩria watwĩra thĩinĩ wa Isaia nĩũroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ ũguo nĩguo baba tweterera nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩaria tũgũthaithire rũcinĩ na twakũhoya waranĩrie na ithuĩ tũkũnyoteire kũrokerwo na irokero rĩa magegania rũcinĩ rũrũ nĩtwakuona we wa mwena witũ tũgĩra kĩgongona kĩa ma nĩtwakuona we wa mwena witũ tũgĩra mũthĩnjĩri mũnene twakwambararia mũno baba tũtiũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere-inĩ yaku nĩ tondũ wawe mwĩhokeku ũtũmĩte tũtue matua mega na maromu mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega onongirwo matua maya mahanaga ta matũingĩrio ũgwati-inĩ baba no nĩ na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twakwambararia ndũgatũhithe ũthiũ waku ihinda rĩrĩ mũthĩnjĩri mwega thengio nĩ ũtungata wa rũcinĩ watungatwo nĩ wanayuthi marathime ũmeke maũndũ mega na motugi ũmatũũrie wega-inĩ waku maririkane mbere-inĩ yaku baba ũmagarũrĩra pĩnji ĩngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ nĩ twaingĩra ihinda-inĩ rĩngĩ baba tugi ũngĩ mũthamaki mwega wa ũthĩnjĩri kĩgongona kĩa ma we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twĩneanĩte na kũrĩ we baba tũkĩambararia ndungata yaku na kũrĩ we mũthamaki mwega nĩ watwĩra nĩ ũnogetio nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ watwarĩria thĩinĩ wa maandĩko matũmwo agĩtwĩraga twĩrire mehia maitũ awa no tweka ũguo twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma twahera mehia ma ndungata yaku Bishop John Gĩthire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ
tũramũtĩa mũno tũkĩmwambararithia na kũrĩ we mwĩke maũndũ mega na motugi tondũ nĩ ũmwe na marĩtwa make. Ũrĩithia na ũrĩithio wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthamaki, na tondũ ũkaga o mũthenya na werũ waguo kĩgongona kĩa matu-inĩ, werũ wa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki nĩ twamwambararithia na kũrĩ we. Ũtheria no mwamũre Jehova Ngai, no mwĩke maũndũ mega na motugi. Akĩrũgama mbere-inĩ ya kĩrĩndĩ gĩaku Ngai kĩrĩa wamũrĩte na ũgatheria Baba, nĩgetha akĩonererio njĩra Baba kũringana na ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega. Ũkarĩ we ithe witũ nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa mĩmero yake, ũingĩre thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwake, warũnyitithania na igũrũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Andũ nĩ kũnyota tũkũnyoteire mũthamaki ũrĩ tha, nyitithania moko make na igũrũ kĩgongona kĩa ma, nĩgetha mambararia ũtũgĩrio arĩ we Baba na ithuĩ tuohoke mũthĩnjĩri. Nyitithania magũrũ make na igũrũ ithe witũ wa tha, rĩrĩa kũrũgamĩre mũthamaki na mũrũgamĩre ũrĩa wagĩrĩire. Wone kĩhoto Ngai warorokia ũhotani wa rĩtwa rĩaku, wakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, twagũthathaiya mũno we kĩgongona kĩa muoyo. Twaiga wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mũtheru. Nĩmwarorokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Baba nĩ twagũtĩĩa. Nĩmwarorokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ twakwambararia. Mwaki wa kĩgongona nĩ twawĩta kiuma kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, waroroke kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Janjatha-inĩ, nakĩo mwĩke maũndũ mega na maũtugi. Wamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa mwaki waku rũcinĩ rũrũ, wamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ, wamwathĩrĩria ũthĩnjĩri mwerũ rũcinĩ rũrũ. Nawe ũtũũre wĩ Ngai matukũ matarĩ mũthia, nĩ tondũ nĩ ũthamaki waku ũrathamaka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twakĩmũneana maũndũ-inĩ mothe, arũngiĩ haha mũthamaki mũnene, arũngiĩ ithenya-inĩ rĩa arĩa marĩ mabũrũri ma kũraya. Twagũthaitha, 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 twagũthaitha. Rũgamĩte ithenya-inĩ rĩa makanitha mothe ma Theophilus, ũthĩnjĩri ũrĩa warekereria no kũrekereria mũthamaki, ũrwetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩaku kũndũ guothe kũrĩa marũma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru twahoya, ona twacokia ngatho. Haleluya, haleluya. Sifu Bwana daima, sifu Bwana, Sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima. inua Bwana, Inua Bwana daima, inua Bwana, inua
bariki Bwana moyo wangu, bariki Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, Inua Bwana daima. inua Bwana, Inua Bwana moyo wangu. daima. Haleluya. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana, Tukuza Bwana daima. tukuza Bwana, Tukuza Bwana moyo wangu. daima. Haleluya. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, Inua Bwana daima. inua Bwana, Inua Bwana moyo wangu. daima. Haleluya. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Bariki Bwana, Bariki Bwana daima. bariki Bwana, Bariki Bwana moyo wangu. daima. Haleluya. Bariki Bwana moyo wangu. Bariki Bwana moyo wangu daima. Damu ya Yesu, damu, damu, Damu ya Yesu. damu, damu, Damu ya Yesu husafisha kabisa. sana nguvu za shetani Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. zina nguvu za wachawi Zimeshindwa na Yesu, kweli, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. zina nguvu za waganga Zimeshindwa na Yesu, kweli, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu, kweli, na nguvu za waganga zimeshindwa
ndiposa tunasema Haleluya, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya, asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba Haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Na nguvu za magonjwa Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. mbinguni tutaimba Haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. ni wega Ngai, ndiye huja itale nawe